Meredia na ciugo ciaririo ni Nabii Nahumu na ni thiini wa Nahumu imwe muhari wa mugwanja na mandiko ma mbuku theru ya Ngai moigaga Jehova ni kihigo kirumu muthenya wa minyamariko ningi ni ikaraga atia-ini na aria othe mamwenda aria othe mamwetagirira aria othe mamwihokaga na makamutanya koguo tura wigiritanĩtie na Mwathani tura mwihokete tura mwetereire tura mwitikitie tura tu o hau urite muri hari Mwathani nake Mwathani agukire na gucenjerie muturire kuri Jamuhuri kiumia giki githire kiu kingi ni Christmas kiu kingi ni mwaka mweru kiu kingi mwaka mweru na tuthie na mbere na kwihoka Mwathani muru na mweru wa ithe witu Jehova ni kihingo kirumu muthenya wa minyamariko na ni ikaraga atia-ini na aria othe mamwenda neke nguhoere tugugutia tukugoce tukwambararia tugucokerie ngatho tukwira ni wega Ngai thagio ni guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gutuonia muthio wa Jamuhuri gutuma tukorwo twiho na ningi ni tukwenda kuherana kumbura mehia mayu tuguthaithio turekere no tuthambie na thakame ya gaturume Mwathani muiguana na mutugi ni tuguthaithio thina na guturiria mbura Mwathani Ngai we kubaturaga no kanyotora ubi waku Mwathani turirikane mahinda-ini maya ni tukwihoka ni tuguthaitha ni tugugwitikia ni tugukwirigirira ni tugutanya Mwathani urobo yo mwe witu na maundu maitu mothe tungite ha twigwataniro tugwitikitie Mwathani Ngai we kihingo kirumu Mwathani ukio tuteithie tunyitirire tumenyerere Mwathani tukiumana tukihuruka twahoya tha cia rugendo ng'endo iria ciothe tuguthie twaregana na mitino andu makinye wega aria matwithaga indo iria itukua maitware wega tukinye tharama twaria thakame ya gaturume turangire no tugitire mogwati-ini maingi matuku maya turi tumenyerere Mwathani tuhe uingi wa matuku tuhe wega no tugi waku micii itu ihiko ona aria singo cio maririkane aria marorete kwambiriria micii yao yagire Mwathani Ngai ona aria ritu Mwathani mohoke wega na mature na ciana ituri ona matari ciana no matuge nacio Mwathani aukirio yake jeisi akiroimerire Mwathani Ngai maumira maraniriro korwagira na ruto marothie na mbere na mathomo mwaka turorete heana kiria giothe gigubatarania mahinda-ini maya Mwathani tukire na njira ya mwanya mawira maitu na biashara twainiana na kuri na matari marogio na marambiriria biashara irwe metekira Mwathani muigwatha na mutugi we mwihoko na mwigitio ririkana bururi witu na muturire na thogora wa muturire ona economy Mwathani arora Mwathani no ririkane yothe matutokoragia Mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai twaregana ungumania uicio itangi uhuthiri muru wa indo cia muingi tumenyagirire turangagire tugitagire Mwathani Ngai tuhe bururi mwega na maundu maitu magire Mwathani atubataire bia Mwathani Ngai atoriro ciothe njega ciumana kuri we tutuge nacio Mwathani Ngai ni twagwitikia ni twakwihoka ni twakwirigirira ririkana na meja na rumadio na mena maciake otona umaironekana thiini wa ritwa ria Jesu ririkana kanitha kuragwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega gwata ndungata ciaku aria mahonokete maturie kionoko aria matahonokete mahonoke Ngai mwega na Ngai mutugi na muigwatha etekira guthaithiko kia aria menjera rwiro macenjie Mwathani Ngai no rehe mwihoko na kirigiriro kieru Mwathani Ngai tugutega aria othe arwaru moko-ini maku Mwathani we niwe Ngai uria tuhonagia kugera miturire ya Jesu ahurire twamukagira uhonio ndaharia uhonio iguru ria othe arwaru memecii me mathibitari guku bururi-ini na nja ya bururi Mwathani moi ibari ciao na metware thiini wa ritwa ria Jesu na rigitanio maririkane aria mena kiana maithorio momiririe mahe thayo waku mateithie gukwihoka ona kwinduma Mwathani Ngai mokire na njira ya magegania wega waku ro maigana thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wathana Ngai mutugi na Ngai wa magegania tugweteire ni tukwihokete turaingira wikendi ya keri ya mweri wa December korwo hamwe na ithuĩ no twane na ithuĩ maũndũ ma wothe tugwika makugocithie Mwathani Ngai mwega na Ngai mutugi ukariu ukotwekanire ukoturumbuye ukotuhature ukotunyamarwe ukotutongorie Mwathani ukarage na ithuĩ no thiage na ithuĩ aya othe mainamite ngoro mainomure Mwathani ona magwetereire mokire Mwathani Ngai mahoya mana hoyo na matukuhoya riu Mwathani uro mahingia urotuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu na kaburi na Roho Media othe ndameneana moko-ini maku Ngai umeririkane kumachia manito Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family ya uturabe Ngai na Mwathani na muriithi mwega thengio ni rugamiriri wothe wa Roho Media mdito wa shira wa runa rugamiriri aria angi kwambia programs director Fred Afune na aria angi othe ona aria mahetwo tongoria Mwathani ona aruti wĩra othe a Roho Media ndamaiga moko-ini maku thengio ni amatuthikagia kwa inoro matheremie na wongerere angi Mwathani amojethegia guku nao matheremie na urehe angi kujoitheria guku Mwathani Ngai amemereke ino na family ciao o mundu muririkane rita riake ituonekane agiturumbuye ugika macio mothe ona ni ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire turetiganiria moko-ini maku Mwathani Ngai hari macio twagweta na maria tutanahweta uthuke utuonekanire uke ututongorie uke uturumbuye uke utunyamarwe uke utuhature uke Mwathani uturwagirire uke ututongorie uke utunyite na guoko waku kwi hinya tukire Mwathani Ngai Mwathani tuteithie ni tugwetereire
tuninire kiagago gitangiko mwathani utuhero wa gwetera na gugwitikia mwathani wa ukuririkana muno ona ukwerekereria miturire-ini itu thina mbere na gutwana na ithuĩ thina mbere na guturathima thina mbere na gutwika maundu mega thina mbere na gututhikiriria tukire mwathani Ngai hari macio twagwetwo na mama gitana hoya tuiguo twitikwo tumenyererwo turangirwo tugitirwo tuonekanwo tuhotanirwo ututire githithia kugiatha ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho uga imeni uri haria hothe uri nawe witikie no wahingirio we toina na mwathani ni kwenda kumumenya uhonoke na ubure Jesu ni mwathani ukugo thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikire ritwa raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen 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 thank you Ngai ni awahonokia uromaturia kionoko-ini aria mahonokete no marotura kionoko-ini amatahonokete o mahonokia turathime ithuothe no tuhingirie haria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na riu uhoro wa nakinya hau ni ati we wahonoka witheme itindo ciaria atendi uhoyage muno ndugukinya magerio-ini uthomage maandiko uthio kiumburaga Jesu ni mwathani na toguo ningi wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama rathimwo ni mwathani maundu-ini mari mothe mucie naguo uyu ni wotugi no tana Inoro FM riria riothe urierekaga riria kwarora riria kwarituha uyu ni mama Edu etagwo Tiriza Wambui nderereka ukanyitirira mwathani oh yes kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandugamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandugamia wega na igoro uturere nyore magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko kanyitere derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro dagwa ne joya tene kwaya na gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya tinide kugurugwa kwiga ushonewe modo ereri derere ko kanyitere derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera ko kandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe pa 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 pa
nderereka etagwo Mama Edu na akirikia koiga viririka goinire Jesu ni ugegetia ni atugegetie tukiri mweri wa December umuthi ni Jamhuri Day kuma hau riu ni kirithimathi haria hothe uri mwathani arokurathima arogwika maundu mega na kumenyagirire ukiumagara no kihunduka na kurumbuyagia ni tondu ni Ngai mwega ni mutugi ni muigua tha ni ari hinya na ni ahotanagira andu ake na akamarumbuya na akamanyamarura ni ndiroka nigetha nguhe kirathimo kanitha no wakurikiria karibu sana uri haria hothe uri uyu ni Samirogo rurwitagwo weru uyu Jehova nowe ugututeithia nowe uguturumbuya nowe ugutunyamarura nowe ugutuhatura ni agututeithia tutuikanie kwagira maundu-ini mari mothe ritwa ria mwathani rigocwo weru uyu ni thiururukite rekega kinya 40 Tio Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinya na ruoko ruria thiaga hinya ta uria wakuire Karimeli akigeye nyage tengera kule baradisi ya ambu korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ahuthu no ange uthika hinya waku na unjoe unjikie mbere thina wapocoke na neguo na manati itherũ werũ-inĩ ũyũ nĩ thiũrũrũkĩte thengio Samirogo mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kanitha uma wa kũrikĩria na asante sana na ũnjethĩkĩrie ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Mr. Joel Irũngũ Wainaina. Mr. Joel Irũngũ Wainaina nĩ ithe wa Mwangi na ciana ingĩ nyingĩ na toguo ningĩ ona maitũ nyina wa Mwangi na bamĩrĩ yaku poreni sana ona mũruna wakwa Fidelis Wang'ang'a uyu ni father-in-law wa Fidelis Wang'ang'a ũrĩkĩtie kũhurũka gwĩtwo Mr. Joel Irũngũ Wainaina wa kũrĩa kĩgoro gĩa Cuki Gatanga na agathikwo Thursday kiumia tũrorete mweri 18 wa December rohurũka ũhoro Mr. Joel Irũngũ Wainaina. Ithe wa Mobi ni tũramũririkana mũno mwĩkũrĩa Lewis Kiserian gũtigĩtwo nĩ mũtumia waku nyina wa Mobi na bamĩrĩ yaku na Sunday kwĩna gĩthomo kũrĩa Lewis Kiserian na nyina wa Mobi agathikwo Tuesday mweri 16 wa December kũrĩa Mathanja kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Pore sana arĩa othe maragera maritũ mũtungatĩri Gĩthiora rũciũ na anniversary ya mĩaka 25 kũrĩa Joyfrey Gathu Memorial PCA all the best. Ageithĩrio andũ kũrĩa PCA Manyata Sunday nĩkuo ngathi kũhunjia ndarĩkia kanitha wake mũrĩ na rĩu arĩ na ithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai aromũmenyerera aromũrĩithia aromũrangĩra atwane na inyuĩ wikendi ĩno ya kerĩ ya Dithemba na mũgitagĩre thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ĩikaranie na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũrage na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. No gĩa na wikendi njega tuonane Sunday rũcinĩ. Njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Jeff Mũga wa Waithĩra nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha akĩrĩkania namo Joy wa Macharia. Karibu sana, happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Ndio sidaiti jaribu. Konyitwa kuba. How are you doing? I'm fine this Jamhuri Day. How is your Jamhuri Day? My Jamhuri is Jamhuring. Yeah. Nitoka wira na thigũkũ. Neguo? Ma. Eni? Tũkũrĩkia. Nĩ ũkũrĩkia? No kahinda kanini. Jomo nĩ aroka? Mũthĩ ndũngĩa nĩ ũyũ. Araũka thikũ. Ndĩrona atĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjũ. Mũndũ wandĩkĩtwo hana mũndũ mũracĩria. Eni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ? Ndũngĩeheria hau. Ũyũ. Ekururĩtie haha. Werere kawe kora kwa Inooro. Kora Inooro. Joy. Kora kwa Joy. Tiago thũkia rwĩmbo. Rona.
Kuria wega na ukamatene. Happy Muturi Day. Ai. Taigue. Happy Muturi Day. It's not my day. Hi Joy. Why are you chewing on studio? In sorry. Jeff sipia na chewing hata anachew sahi. Nani? Jeff Kuria. Jeff Moga. Oh. Jeff by the way inakuanga addiction ama ni nini? Ni Jeff Moga. Tension. Yako na tension. Ikurukia tension. Kwa nani ko delivery tension. Kumana dokire huko na ndira kwenda mwaka wake dona Jeff hata ina big jikano. By the name ati wega guchiu ni hega riri ndagitari niguo maugaga. Ni rehaga no clear ulcers. Aya ndagitari wada nyina mbere. Ni serious tondu riri. Na metabolism ya kuri kana mata nyagaza digestion ri ya bagia ku kanua ya bagia kanua kuri ria wa chiu ri enzymes ya kucia ndari sikehariria kwa mukira kindu kiroka wasikurukiria mata niguo ona Jeff wenda kwa Jeff na ulcers Thegio Joy ni kiuria kiuria ndagitari inago enacio no ni cungagirira urenda kuhoera Jeff age na ulcers tia kukaka ya ndagitari niko kuritura kuria ihoera ku ne Jeff age ulcers nigetha njoke ndithike na nigetha tuithike ni wari uhoro wa ma atira tuike ati andu magutambure pharmacy bina onorete gutwira atiriri rumuthenya wa Jumamothi tukahingura kliniki na tamana hari andu beri tamanagie nduberi turoraga mwiri mwena wana thiina mwena wa nanja umuthenya wa Monday tuthiaga kuria nduberi first floor hari yabe urigite Jeff Muga sawa nginya Father Bugwa nake tawo ni mutanuki ukuga ni thina uri kwana gotiga ciubani Nagani bani mutu. Kugutika gucoka guchiu mutakimenyaga ati heke tiri kindu raikurukia. Batigana ithuendane ito guchiu ne gwito. Na kumind ndenda uture miaka mingi nguonage ngugiage. Kagamenya mwathani uri arenda. Sawa. Mutongoria bũrũri ni aria. Auga atia. Kimenyi. Taima ministry ogima wa mwiri. Utothiaga bũrũri. Mutongoria bũrũri uga atia. Tukuheo maciona mangi maigi. Ni Jeff Muga wa Indera cianda na mujagwa. Inyanya. Nera nyanya ndagike. Asawa mugigecio njega na mutinde wega na umuthi ni nyimbo theri tutiraria. Na thigo ko njega. Sawa. Maundu moke magire munatagia na weekend njega. Mwathani wa muoyo arotukinyaniria. Amen. Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa muthio wa Jamhuri na ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. President William Ruto ni atongoririe Kenya gukungwira thigũkũ ya Jamhuri kiharo-ini kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. Ndomereri-ini yake Ruto ugite thirikari ni hotorete kwarahura miturire ya Kenya aikiro ciothe hatari muthutukanio. Oho no agithitie kiene aria makoretwo magitheremia kiria ugite ni uteti wa nyamukano no uria ugite niguo coketie bururi uyu na thutha. For too long, stagnation has returned in cycles. Negativity has been normalized, and too many have been asked to make peace with mediocrity. That is why, before the last election, we had already realized that although we had achieved political independence, and our constitution expanded our democratic human rights and the rule of law, we still had not fully consolidated our nation. That is the reason we introduced
the bottom-up economic transformation agenda to bring the marginalized majority back into the heart of our nation, to ensure that no one is left behind. Na president ningĩ nĩoire mweke ũcio kũrũgamia ndũmĩrĩri yake nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa ũrĩa warĩ prime minister mũtigĩrĩre Raila Odinga, akiuga nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mahũranĩire mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ. Foremost among them was the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. Tafadhali nawaomba tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Asanteni sana. May his spirit continue to guide our nation forward. Nake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gwaka mũthingi-inĩ ũrĩa warĩirwo hĩndĩ ya wĩyathi nĩguo kũruta Kenya kuuma ũkombo-inĩ wa mĩrimũ ng'aragu hamwe na moritũ mangĩ. As we move into the future of our country, building on the foundation of those who fought for the freedom and liberty of our country, building on the hard work of those who fought for the expansion of civil and political liberties that we enjoy today. We look forward, under your leadership, Mr. President, to firm up on that foundation and that hard work and expand on the empowerment and the socio-economic liberty for the people of Kenya. And therefore, going into the future, we will push under your leadership for a country where all its citizens do not just enjoy the freedom of expression and the freedom of the media, but they also enjoy freedom from hunger, freedom from sickness, and freedom from all the dangers that threaten human survival, especially poverty and the other economic perils that endanger our sustainability and our survival. Tũgĩtigana na icio ikaria kaunti ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa wagi wa motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ ona thengia thirikari ya kaunti ĩyo gũkorwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ cia kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Patrick Simbiri nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Thibitarĩ citũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo irathiĩ igĩthũkaga. O mũrimũ wothe warwara no ũheirwo Panadol kana Piriton. Mbeca nĩ irauma, nĩ mararĩhwo mbeca ciao nĩ SHA, no kũrĩha na kũgũra ndawa nĩ ũndũ ũritũhĩte. Ndawa citũ rĩu irendio chemist-inĩ tondũ aruti a wĩra nginya mĩcara nĩ magire. Interest ya mũingĩ wa Nyandarua ndĩrĩ thĩinĩ wa atongoria amwe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata harĩ mũndũ na nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ etwo nĩ mũgima na ndarĩ na ndwari. Kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa mamagũmagĩra na mahĩtũkagĩra makĩenda kũrigitwo, na aya nĩ amwe arĩa twaranĩirie nao na arĩa mahinyĩrĩirie na kũria thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũmatangĩkĩra nĩgetha kwaga gũthĩnĩkaga na gwethaga ũrigiti nja wa kaunti ĩno rĩrĩa marenda kũrigitwo. Matũrore mũno nĩgetha mũndũ ka thibitari akahota gũtumĩkĩrwo na akona ndawa. JM ilikuwa imetengenezwa mzuri, hospitali iko sawa, daktari wako sawa, lakini sasa kuna mchezo. Turahoya thibitari ĩkĩrwo madawa na ĩkĩrwo indo ciothe nĩgetha toka gũkũ tũgagĩteithĩka. Koguo turahoya kĩaria badilisha ahĩkahĩke nginya rĩu ũkorwo rĩu ũkĩrora thibitari teno tondũ na ndawa gũtirĩ kĩ na igũtũkĩrĩhire mbe. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo nayo ĩgĩtetera na njĩra nene igũrũ wa gũkinyanĩria ũtungata ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ na kũhe mũingĩ mwĩhoko, na ũyũ nĩ gavana
gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badirisha. Thibitari itu ya Tumaini, thibitari itu ya Ndaragwa, thibitari itu ya Engineer, thibitari itu ya JM, turehete equipment njeru, CT scan, tukarehe uhoro wa kansa. Hatutaki mgonjwa yoyote arudishwe nyumbani katisi ati hana pesa ya kulipa. Mgonjwa akienda na alikuwa na ile kadi ya NHIF atibiwe, apewe huduma vile inatakikana. Leo kioria ni ati no okonina thinoyo na kuona mwige ni uramukiro tungata na njira kinyi wogima wa mwere kaunti eno ya Nyandarua. Patam Inoro na ngimwendera thigũkũ njega ya Jamhuri Day. Jetago Patrice Simbili. Na matamo magĩrwo kũmamũkĩra ona ciehanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.